Yeah. So there we go. And the strategic plan, foremost, is a policy document that gives a blueprint on the path we intend to straddle. It sets the guardrails within which we'll operate and pronounces our aspirations in an operational. Nitukwenda gukania counties kuhingura license ba kwa kuhina ciana tondu andu aya mario ni njohi ariu njohi mundu ario ndakoragwo na hadafu ringi aragia maundu moru muno na ciana ici ni cimenyaga mundu ucio ni kuri warirwo koguo ni ciendaga kugeria uria araiguire gukirwo niki kiratumaga nake athie agerie koguo ni wega kweheria maundu ma metho ni hakuhi na ciana nigetha turere ciana ina meciria mararora maundu maria mangimateithia rucio